Kuma tauni ya Murang'a tuikanĩirie mwena wa Kabuto gĩthiĩ tauni ya Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũgeragĩra barabara-inĩ ĩno na ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 11. Nĩ barabara ĩtuĩkĩte gĩtango kũrĩ matereba hamwe na athii a magũrũ kumana na marima manene marĩa menjirwo nĩ mwene kandarathi ũrĩa wahetwo wĩra wa kũmĩaka no ĩndĩ aramĩtiganĩria tarĩkĩte. Barabara ĩno ĩna gathĩna tondũ nĩ yatigirwo potholes, matemire marima magĩtigania ũguo na akorwo nĩ maĩ ona drainage matiĩkĩrĩte ona kwaramia ndirona ta maramirie ũrĩa kwagĩrĩire. Akomeretwo nĩ kwaramia. Arĩa maikaraga na makĩte hakuhĩ na barabara ĩno no matarĩirie ũrĩa matekĩrĩirwo karabati cia kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao na ũrĩa mahiũ mao makoretwo makĩgũthwo nĩ ngari cikĩũrĩra marima. Na iragũthwo nĩ ngari na wona agũthwo igwe ya gabo pagigi ũcio gathira ũkamĩkora barabara ũgĩthi kumĩra ũgakora nĩ yaku na nĩ thiu. Entrances matia consider kuri mundu wena ngari kurituraga onja iraraga nja. Gĩtũmi kĩa mwene kandarathi ũyũ kũmĩtiganĩria gĩtiũĩkaine na rĩu mũingĩ ũroria thirikari ĩingĩrĩre na ĩtigĩrĩre nĩ yakona mĩtũkĩ kana ĩthingwo marima maya ĩikare ũrĩa ĩrarĩ na hau kabere. Ũngĩagaita tĩri na itĩte hũri ihũba nĩ ĩrabatara kũharagania tĩri ũcio nĩgetha barabara yagĩrĩre. Rĩu tũrakĩũria mwene kandarathi agĩtũthondeketwo nginya athiri mao kĩgũthĩrwo bara ĩni tũgĩthondekerwo bara ĩno tukiagĩrĩrwo mandũ indo cikĩmĩrwo ci njega. To marima tu matigĩtwo barabara-inĩ ĩno ĩndĩ nĩ nginya hũba cia tĩri hamwe na mahiga marĩa mekũrĩa mĩena marĩa matuĩkĩte ũgwati kũrĩ matereba hamwe na athii a magũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma barabara-inĩ ya kuma Murang'a gũthiĩ Sagana kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.